itumbi kuri uria marikaga. Okay. To uguo. Mari thegethaga karima na cindano. Okay. Uguo. Karima kare cindano waingira ri makakaramia uguo. Ndita mundu hari undu ndireciretie. Wita mundu. Na ngatu itwa riakwa. Okay. Na ngauga ni kuri andu itageta. Okay. No reke ngwire. Ni ndaiguire mugambo wa nguma. Okay. Na mukomire munene muno. Wiciragia ate wi nyumba uguo ukirorera TV watunyire mundu kindu hakiri ciaku ni njega iku thamiri ndigucirithagia kamera atiri niku tigana matiganire na Ngai wao Ngai ura matungatagĩra ri riu tiwe mendagia maguta magana andu maraigata ndai muno we Ngai no evi mama ngorwe ciakwa ni ciathirire na ngĩigatwo gwa kũrinwo Ngai mwathani ni kũrĩithia ngorwe no nginya ngorwe icio Ngai mangwakeire nacio biũ mwathani turwa hari o mundu kinya wamenire kanitha ni tondu wa mutungatiri kimwika kindu gitari kiega kana kimutunya indu kwanja gutunyana ni ndina wira wanyu niguo ona mwanyigata gĩkũrinwo ni mutinanyigata kwa Ngai number 2 tinyo mungurire kiremba gigi kire mwanjohire ni giatarukire tene Kianyu giatarukire tene uguo niguo kuga ndina kiremba miaka 30 uguo haria wehera condition ine ya Ngai utumaga kinya bururi uri ugie thina okay koguo na muthamaki kweherera laini ine ya Ngai na atongoria ari angi nikio Ngai ehereire bururi Ndakugeithia we mwega mwiroreri wakwa ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K karibu sana na ni thengio ni undu wa gwitikira ukorwo subscribe-ite thini wa platform ino no Ngai atuheire ni ngenaga muno we ni undu waku we mwiroreri wakwa karibu sana muthenya wa muthi ndina Prophet Maina wa OTC na atana gitwariria witikire tu gwire o kaundu kanini uria ngwirite uhoro wigie courses iria turaofa kuri youth kuri andu agima na muciari korwo hau fiu na no wende mwana waku ateithike ndirakuhe the best option by the way ndirakurire kothi ya production gutiri hindi uka lose you'll never lose tarutha ici ngwire na TK thimu iria huragirwo ni andu ni content creators makinjuria Saimo no ukorwo wina mundu hihi urikitie guthoma oke hihi akorwo akinjoyaga uguo mundu ta macio nginya ahoria biashara urakora mundu ni arafatara mundu wa kumuyagira biashara yake makanitha ni marafatara andu a video mamoyagire mama streamagire yani there is a lot ona ndingihota go feed maundu macio mothe na thina uria ukoragwo wi ringi ni ugakora ati ringi mwana ni athii thukuru no riu ringi uria athii thukuru maundu maria afundithio ri au ma thukuru yo umari ndangihota kuma hau direct athiete wira ni arafatara guka kundu ta guku gwitu nigetha tumutrain ta mieri iri acokeru nigetha akorwe sawa no ithui njuga ukiuma guku by the way we ona ndufataraga guthia ati gwika ki tianga attachment ya acha ukoragwo uivite ukaivana guku nikuo guthoma wike attachment guku ukiuma haha ugu uko sawa na nini njugaga ona ngikorwo ndina opportunity ndingiaga kuhe mundu uguo ngikorwo wina muiretu mwanake we mundu wothe ungenda guthoma video production video shooting video editing twina short course twina full course whereby nitugufundithia maundu mothe ma video production kindu giothe kihuthikaga thini wa video production video music maundu ma video ma kiremeta the film making all those go fly drone kuhuthira gimbal ronin indo icio ciothe kuhuthira smoke machine there is a lot na maundu macio mothe no tukorwo tugikuonia kamera iria latest muno wenda kuhuthira kindu ta red camera wenda kuhuthira kindu ta black magic yes hizo vitu zote tuko nazo huku wenda gukuonia go stream live so ndugaikare hau ro uguo muciari na wina kamweke kega muno gaka na oho mwana okaguku nitugeragia kumwariria muno ege ungenda mwana uraigwa no wende gwika DJing we have professionals here not to kuhe kothio ya DJ no na DJ they are doing so good isiru ni maundu maria ndirakwira makoretwo magika wega muno thini wa art industry
no uria turathi na mbere ni njui no tuguthi tukiongagirira maundu mangi twarora tukona undu uyu no uteithie student ati student ume haha na athiambiririe kaundu gake ni tuguthi tukiongagirira maundu macio na last time ni ndanire ngiuga ona ungienda gukorwo gika kindu ta baking na andu aria mareka maundu macio ni njui ni mareka wega muno and they are doing very very well. I have a friend who na ndikumugweta ritwa no murato cio wakwa ngwiciria ona thaa ici ngenda kumuona ni njaga kumuona tondu anjiraga niko na bake cake ya birthday sijui ya wapi kwi nenge ya kamweretho kwi no hiki ndina guo ngako kwi no thoni ndina guo you see mundu ucio just the other day arokaga kuhang around guko studio but right now ingimufatara ndingimuona nona na no ni ndamwire riu waikara oguo ri na hendaga kothi ungithi wike wiki imwe kana wiki igiri na ndukuriha mbeca nyingi ri ucoke wambiririe undu waku ri wonage mbeca ri waikara oguo weteithia naki no ndo uria mwega muno ni ati thiku ici wambiririe undu waku tondu social media ciekuo utajifanyia marketing na kana ugaturehera guku tukawikira marketing ya maundu macio uguo muciari wi hau please tiga kuga gutire wira tiga kureke mwana waku akuhe excuse ati agamba wikare mwaka umwe wambe wicirie uri urenda for what mulete hapa tumuongeleshe na tumfundishe mambo mingi sana mwaka ucio umwe wa gwiciria agegeciria ne gukorwo ala ni undu no kondu ucio ni ukamuteithia na ti ati no kondu ukamuteithia I know gutiri mundu ka lose ni undu wa gukagoku so mko karibu sana na mungikenda gutukinyira no tuhurire na namba eno ya thimu 0724 33 3313 0724 3313 mwe karibu muno na tondu ni ndigitie obroti nini tu kuma kwa kambuni ya Golden Dreams na ni ndiramurehire taito haha ndiramwira mundu uri uragura kuria riu masinga taito shiride within 14 days ugakorwo wina taito yaku ni uraigwa uguo within 14 days wagura broti tha ici thiku 14 wina taito yaku na ni njikite uguo na andu makona ndigitie broti nyinyi muno na ni kuri andu marang'ang'anira hau taru he mundu uranjiraga ngai woi murata wakwa ne aragurire hau na ni ngwenda turiganie agikorwo fiu ni urenda kuigira na broti utiga guikara ti nyingi by the way I have less than 20 na mugunda ucio wari munene muno tondu ngitara kuma ria ndambirie kutangatha ni urona ni mugunda munene uguo by the way ona ndu mangithie ku muge tu inyu ni mugwaka mutirabatara andu angi inyu mu enough akire broti makiria maigana ria 50 koratha kana ndu igana ria 50 makite handu that's a community huona kugikiruga ma MCA na mugunda uria ni muirigendated community by the way kundu kuria kwina neighbors kwina mai kuna kila kitu Masinga is a very big town shiriki girigana ria 99 ugakorwo wina broti ya 50 by 100 wenda kugura igiri ciho na mutigaikare hiu hai munine ici wenda kurehe na installment ni shiriki ngiri magana mere ma 50 wigire deposit ya ngiri 50 balance urehera mieri 6 dukano wake nyita hau uguo na ofici haha Ruiru building twetaga BD house oke ku third floor ni ugutungatwo na njira njega muno na njira nene muno ku maundu maria mathia na mbere ku ndungirira murata wakwa ndenda gukuhe namba ya thimu nigetha uhure ni no uhurire personally hihi kana no uhure namba yitu ya ku studio 0724 333313 ni tukwaraniria nawe na tukuhe direction ciothe iria urabatara twenda tugutware office wenda ni ngutware personally office ni ngugutwara tondu ndi hani undu wondu ucio namba ya office ni 0743422222 0743422222 kana 0726888882 0726888882 karibuni sana riu tuthikirire prophet uria gutwira na ngai ni akumrathima ni twamunyita ogeni muthenya wa muthi o mundu kuria ri andu aria mu diaspora wenye mko Kenya nyinyi wote mko karibu sana muthenya wa muthi twi haha ni marito makonjeta go Simon K karibu sana platform ini no ito na tugane ngai watu heire nigetha twaranagirie na inyui na muthenya wa muthi ndina none other than prophet Maina wa OTC kuma OTC kana kuma bypass no ni njui riu kuma OTC ndika OTC ni gucenjia riu no ni njui prophet ni agutwira uria gukorwo gikara na ni turaririkana mweri uyu ungi uroka tariki 27 itiguo mweri wa kenda mwaka wa 2025 ni muthenya munene muno kuri prophet na kuri ithwe team Simon K andu aria othe ngwiciria mwaragia na prophet na aria hoyagira ni muramenya muthenya ucio niguo tugakorwo tukihingura kanitha uria wa guku bypass
na ni kiria giatuma njuge ni muthenya munene tondu ngwiciria uyu ni mwaka wa kaigana prophet kuma riria wambirie thabari ya gatatu mwaka wa gatatu 3 years na riu ucio ngwiciria niguo tugakorwo tugikungwira uhotani ucio ni uhotani munene muno nikio ndauga ni muthenya munene muno uguo tugathi na mbere kumuririkania ati inyuothe ni munyititwo ugeni muthenya ucio na ni njui prophet no aguthi na mbere gutitirithia uhoro ucio so prophet we karibu sana muthenya wa umuthi no nginya ngiagweta hau niguo na ni ukunjira kana ni turaiganirie ite tondu ndiratigite tutigitia ngaite cirari 10 na ki 16 ndiu kana ni cikiganite ni gutwira maundu macio mothe tondu tingienda tariki icio nginya nyingi tukorwo twina thoni ti andu magite gwa guikara ni uru muno iti uru muno ni ugukorwo gitutariria maundu macio so karibu sana muthenya wa umuthi asante thank you muno niguo nyabe njuge ndamugeithia na ngeithi cero mwathani njuge athikiriria aitu na erori aitu Asemukei Reverend Maina tuge ni tumwendete muno kabisa mwira gatigane inywe tutingire haha niguo ona tigane inywe tutingire twamenyekana ni ma korwo twetereire tuthi Citizen na Inooro na Kameme tumenyekane tutingi waine we ngai wi bwega ngwiciria kuguo kathutha wa kuoneka kundu ta guku na kuria kungi no menye ri kundu ta guku niguo utuma twito Inooro tiguru ndirakiuga magatona makona haiya mundu hari undugaga batingi atamburire iheo citu ndakwira tugeto Kameme tugeto Inooro tugeto naku kuria kungi ni kuonaga muno na no iri kinya wiki eno engi yaje kwanjiria kwaria radio cia Ikamba-ini aya na guoga ni uri nguaga prophet ajitite muno aya kinya kuria kwa Mutongoi riu no andu mamenya Ikamba rimenya atiriri niguo agikuyu mamenya atiriri ona Ikamba niguo ni kuri radio mathikagiriria twara tuthikagiria Inooro na Kameme very true na Kigoco FM na nginya ni matwiragira muno tonda na hurirwo thimu kaigwa ni mimi nimetoka na huku Kitui nimeona na prophet maundu ta macio guo matwiragira muno na ni andu wega Kamba ni arata itu niguo radio ni cousin ni wega niguo riu ndikiuge nie ndi na uru ngoro yakwa ni njega na ina thayu na ni ngenete undu ringi amba gukuririkania ni togwero ni Saimo ati mweri 27 mweri wa kenda thaa 2 niguo tugakorwo tugithi hare kigongona-ini thaa 2 ni gukinya tondu magakorwo magikinya thaa 4 magaikara nja hema-ini ni njui ni gugakorwo kwina andu aingi muno andu ni aingi muno ni tuonete uhotani wa Ngai kuringana na thimu iria iragiuka ona andu angi anene mbiu ni ndi mawakiri aratakwa niguo ni majaji aratakwa ni ndi madagitari aratakwa kinya borithi ndikuraga ona he borithi ho cia Kasarani na ndanatumwo ngeithi muno ndageithika muno niguo ndi turi borithi nyingi muno citwiragira ta riu Friday ri office ndatungatire jezi 7 jezi ara mwisho ndamuragia atiriri ni mukumenyanaga kana mwi hau yani andioi mugwacha ni twiroragirwo ni thirikari muno andu ona ngianene muno I know ono korwo ringi angi matwirораgira kwa ubari niguo uria twaragia ni magitigiraga no ngai ona thimu ndanahurirwo cigana ona uguo mundu akienda ringi guka kuri we ndikiuĩ kana monaga ukinya haria tarikiria ngerwo sai mundu toni nyonaga prophet na ni anene gwika atia niguo ngai akiri mwega niguo riu ndimwira ni twamunyita ugeni muthenya ucio ta mugoka tene na kanitha wi haria bypass ya Rwai wi Kamakis ugaikuruka torathi na Rwai urio bypass uge wigo stage itago Samata kana handu haria rui rwa Nairobi ruhitukiire waigo stage iyo hena sideboard nene muno signboard kinene muno ukona hau ni gakoneria kanitha haria ri ona hau bara kanitha ni ronekana umite Kamuru Joska Soka Kayole ugoka bypass wa ngari citoroka na Thika Road na ningiru andu akuma mwena ucio ri no moke tucemanie haria Quickmart ya Rwai by the way thaigiri tondu musafara hau ni ho kanjia Quickmart twina bandi ya jesi ni gakonde hau by the mwena nuthu riu twambirire musafara hau niguo twambatite tugekinya bypass niguo tuingire tuthie kinya kanitha-ini bas koguo thaa 2 tugakorwo hau
That's good. tondu kiamuro Niguo. kana gukindiro maguta Niguo. ma prophet Niguo. gukindiro horo ucio na mama kanisa nake muthenya ucio niguo agatwika reverend. Wow. Niguo. Koguo aria mwendete nyina wa muthoni niguo mutumia mwega muhura kinya thimu tuko na ndari anegena niguo mwitikire gutunyitirira na mugoka muthenya ucio mugoka mwihaririirie tugoce tuhoe na tucoke turianire tukaria igongona rieganire ndandu makarianira gwataniro wega tura koguo naguo ungienda gutunyita na mbere ungihuthira we ungienda gutuika mu member wa born again ku join kanitha ucio either we diaspora kana we Kenya niguo kunengere namba ya hea irio ungihuthira iyo tutigwikira haha ni wega umenyite ni 0743 56 30 43 0743 56 30 43 iyo ukwaria na mundu itako Pastor Ruth niwe PA wakwa ni guthondekera card member turabatara passport yaku ID number na namba yaku ya kibande ugakorwo wi mu member ona wakorwo wi kunene ndukaiwe wina thina bata ni kurumirira maundu ma kanitha ni uriroragira online na uria wothe kurathie na wagi undu na wi kunene ni muyo na mwi kunene ni tunyitanagira aria majoinite kanitha na njoo ingine marenda ku join kure kianda na mwi karibu muno na he andu ndironaga makiuria no nguciria acio ni andu very ignorant ndika twagirwo kumacokeria marauga the ati kai mundu akienda kujoin kanitha aretio passport ni kina kiria na ngana gibande tondu wi mu Kenya witagio gibande ni kiambe athioria thirikari na menye ni nduka ni kadi ya kanitha no ikuhonokie kundu kuingi muno undu kunene muno tondu iyo ri ona unginyitwo ni muthigari ukorwo ndwi na ID niguo umuonie kiu ndikundu ngitwaro gwicire ntwa kadi iyo no uthie kinya igoti-ini iguteithie undu munene muno nginya riri nginya horo-ini wigie taru kwa ibandi uguo nikoraga kandi cia kanitha ni ciakate athika riu na mundu ucio roria no kurigo no tondu riri ona toni agiciariro ri uthia kubatithio niki ndoka kandi ya kubatithio niki na kwi hindi gabatarika riba riu mundu ucio ri era macokagia wira wa Ngai na thutha no tutire na wira wao nima ngwiciria acio ni andu a Illuminati no andu ni makoragwo na wana tondu wa riri taru nie taru tugiona kanitha iria ringi toi cia kiria PCA cia kurima uguo ri taru o mwaka ni ndwakoraga kwina gwitara na nginya mundu mugima mwana uguo maundu ta macio nima gutiri kanitha tari maundu macio no taru no arie kaundu ta kau haha uiguo mundu ambia kwaria mundu aretara niki no kurigo taru undu ni nengeretwo kandi ya kanitha wa ACK ri na ngakorwo na harambe igiriri ithatu cia kanitha ucio na ni ngathie ndiraheirwo kandi niki niguo gathie getha ngathie niguo na ni ngathie riu mundu ucio roria no murige na tutingete time nawe thio kerorere uria kerorere kubai riu ndikiuga nie ndikire mwega ndikire na mbeo ni ungihuthira mwarie na Pastor Ruth naguo huduma nditungatagira thimu-ini tondu andu angi manjiraga njira urathi wakwa njira maundu makwa nditungatagira thimu-ini na ni wega umenye murwaru ni ukoraga ndagitari ndagitari ukoraga murwaru ni wega uwitikiraga kinya guthie ngarama gwikira ngari ya maguta kana kuriha tigiti ugoka ukonia Ngai wina bata Ngai ni ndirakumatha ona mugango uthiaga kumwetha koguo ni wega ni kuonanagia kinya gutia ndungata na gutia Ngai na kumuhuthiria wira koguo itungatagira thimu-ini itikira guka mundu tungiaria nake ni mundu wi kunene kana ringi mundu mukuru riu tocio riu ndingirega mundu mukuru kana mundu murwaru ndarahota guthie no ti ati mundu ucio ni murwaru ni arahota guthie Kenyatta no araremwo guka kwa Ngai no kuhoere na Ngai age gukuhonia to no ni Ngai thibitari no uthi no kwa Ngai ndungithie akinya kwa Ngai ukarwara muno koguo njuge kigongona kiu ni njui maundu maria Ngai atuhaririirie ni manene kigongona kiu sai mureke ngwire no mweri 27 kuri andu makahona muthenya ucio mweri uyu turoka wa kenda mweri 27 wa kenda kuri andu makambarario mweri 27 wa kenda ari othe makenyitirira ruthingo ruu niguo mundu othe urutite siringi yake agaka na kio ndaiga aria makaremwo ni guka mekunene ni magatuma andu wao niguo na mumathaithe muno ni moke very true
kirathimo giaku ri gitigathie na mundu ungi uko kigirire kigongona-ini kieru to ni njui kwina ciugo tukaria cia kirathimo na maundu maria Ngai anjirire aria magaka kigongona kiu kirike uthaka wakio ni agathakaria miturire yao koguo ni wega ugetikira guka muthenya ucio na tukunyitete ugeni muno ni guikinya ngoro gatene niguo joke njuge hau anjuria kana ite ni iraiganire riu tungiona ite 10 uhoro ni wathira uhoro ni muthiru niguo ite 10 niguo no gikorwo wi hau wika no hote gutugurira ni sawa iroragirwo ni andu aingi andu 10 mangigura kimwe uhoro ucio ni wathira hatingiaga mundu umwe uigeiro kirathimo kana mundu Ngai arenda kuongerera kirathimo kingi Ngai ucio ni wagurire giti no ni arenda gukuongerera kirathimo arogukuithia murigo ucio thiini wa ritwa ria Jesu na to uguo tukirira maundu maingi tondu nawe ngikorwo wi hau no ende gututeithiriria gwikira sora to tutingienda muthenya ucio no thitima ni ciuraga riria andu marathie kurathimo ndakwira na umenye kanitha yo ni nene ndungihota kuhunjia uguo ni turekira sora na maundu mau ni guka guthimo barubu icio nigetha cionekane cingikua mwaki oigana atia ni turabatara maundu ta macio ni turabatara sound na andu aria mahingurite group me diaspora muratuteithiriria kugura sound Ngai aromurathima na mwike maundu mega na mbere ungihuthira ungienda gutu support na uria wothe ungihota kwina maundu maingi muno Saimo ona mage tutangihota gutariria ni uria me maingi tariu nona kanitha yarika faranda-ini na nja mucithi ucio no urabatara guthondeko wikiro tairo kana kiria gigwikiro mabundi uria megutwira nigetha gukorwo gwi guthaka niguo koguo to support uria wothe Ngai eguguteithia ona andå arĩa matwĩroragira ungiuga ati ni gutuma 1,000 ni tungika maundu maingi muno ciko cie nyingi na kanitha ucio ugakorwo wi muthaka ta imagine rimwe ni ukoraga video ina andå 100,000 icio ni mbia cigana level hunjĩirie andå 100,000 mangĩnengere 1,000 ndakĩrĩkia cio ni mbia cigana ni milioni igana rimwe haya milioni igana rimwe tungirikia na twake prayer center ona horo cio wikuo ndurite niguo na ni mukona muthenya ucio na ni njui ma uhoro ucio wiho niguo to nie ndenda kanitha ucio ndukahingago utuku na muthenya niguo ni nyumba ya ihoe niguo ya ihoero na ku maintain kanitha ucio ni turabatara osmeni maundu maingi niguo andu guikaraga ku ria tu itari kuo woka ukamenyekana thina waku niki ukwendaga atia maundu ta mau wenda gutu support na mbere ungihuthira ni 0723006332 0723006332 uteithio waku ni tukwamukira na njuge Ngai akurathime ona nyue Ngai amurathime ni itemi riu munyitite inene rĩa gututeithiriria guitukira channel eno na gukagia na andu matumenyete na magatuteithiriria amen riu ngwenda twambe tuhoe nigetha tukiambiririe na Ngai ni njui ni guturathima tondu wira uyu Simon reke ngwire gutari mahoya he ibuku ndaguthomeire haha ri thiini wa tarora tarirore tanahoya ri thiini wa thaburi tarora thaburi 19 ibuku riu ndaguthomeire na ngikwira ria riothe ugutura na wega uria wikaga mano Ngai aguteithirie niguo na nikio na mundu umwe witu mukuri no wihora huro muno gwitwarago wega-ini wake riu no wage kuririkano niguo na wega-ini wa mundu kuri uru ukoragwo wihithite wega ucio by the way waririkana taririkania mwiroreri niguo tathoma 1912 tugithoma nginya uhoro wa riri hindi no Kaini arutagira Ngai igongona uru amuoheirie o murango-ini tathoma 1912 irauga atiriri no ungihota gwikuranira kuria ahitagia no ungihota mahitia macio mehithaga ri ndugake matuage makwa ningi ugiranagie ningi ugiranagie ndungata yaku na mehia ma mwiro no Ngai atuteithirie niguo atugiranagie yani guturigiriria niguo ni undu wa mehia ma mwiro ona maria makoragwo mehithite wega-ini niguo Simon gutigite mundu anarehe haha na agateithika aingĩ no wega-ini ucio
agotwire thu ndakwira ndangĩririkana rĩngĩ agũrire thimũ kana ateithĩkĩire haha akĩgĩa kĩndũ nginya ngari ona ũngĩ okire haha mũciĩ no rĩrĩa ũrahũrwo nĩ thu akoragwo hau mũno akaiga tigana na mũndũ ũcio na wamwona ahana wega-inĩ ũcio nĩ harĩ ũru nĩguo wega-inĩ wa mũthamaki na Rigathĩ wa Gachagua nĩguo na gũtũiguithia nĩ unda wega-inĩ ũcio na tũkiuga ngemi kwarĩ ũru wehithĩte nĩ magatigana nĩma tondũ korwo Rigathĩ nĩ amenyete kana Ruto atĩ nĩ tũgatigana na mũndũ ũyũ niĩ ndingĩretereire ũru ũcio ũngore tondũ kĩrĩa kĩratũma mũthamaki arĩa thĩna ona rĩu nĩ arerira ndekire ũguo nĩkĩ no rĩrĩa mekaga maũndũ ma magĩka campaign-rĩ moĩ nĩ wega mareka na matikarakaria mũndũ rĩu matũmĩte bũrũri ũritũhe na gũkonekana mehia monekanĩra ha wega-inĩ wao koguo-rĩ ona niĩ wega-inĩ wakwa-rĩ wa gwaka kĩgongona-rĩ gwaka kĩgongona ti nyũmba yakwa kĩgongona no kũrĩ mũndũ ũkanuma wega-inĩ ũcio tũkĩhingũra kwĩ mũndũ mũthenya ũyũ ũngĩ agakorwo aingĩrĩte ethete ndeto cia kwaria nayo ti kanithanga gũtirĩ mũkũrinũ ũngĩhota gwaka kanitha ihana ũguo weuga ona wĩra nĩ waingĩrire kwa ngoma ndakwĩra wega-inĩ ũcio rĩu no Ngai tu atũrigĩrĩirie na tũhotithie kũhota gũikara wega-inĩ wake ona mbara ciaingĩha njĩre mwĩroreri onawe nĩ kũrĩ maũndũ waneka mũndũ maũndũ mega ona mũciari no wega-inĩ ũcio-rĩ mũciari agakũgarũrũka wega-inĩ ũrĩa wekire ciana-rĩ ciana igakũgarũrũka na ciugo ici mũndũ tũraragia nake ũguo anjĩra nĩ atũbuataga mũno na ciugo icio ndarĩ ariganĩrwo na ngwĩciria nĩkĩo ndaciriganĩra akoragwo kũrĩa Amerika etagwo Ruth na nyonaga mũthenya ũmwe ta tũkamwĩta Pastor Ruth na hingĩtio nĩ mũthũngũ tũhingũre branch na kũu na nĩ arokĩte maroka kinya kanitha-inĩ rĩu Pastor Ruth niĩ ndiũĩ nĩkĩ ndĩmwĩtaga Pastor Ruth gĩa gwĩtana Pastor Ruth rĩu-rĩ ngwĩciria kinya Ngai nĩ arĩtũma tũgĩe kanitha kũrĩa wega-inĩ wa ciana-rĩ wega-inĩ wa mũthuri kinya mwendanĩte-rĩ mũtumia ũcio no agũikithie thĩinĩ no thi njera mũthuri ũcio no agũtemange kana akũragithie mĩkora we wahikirie mũndũ mwatũra nake ateithĩka mũthuri wahwererekera nĩ mathĩna mũndũ ũcio eciria ũrĩa angĩgũtwara kaburi wega-inĩ waku ũngĩ anyitanĩra na ciana morage mũthuri angĩ manyitanĩra na ciana mahe mũthuri stress nyingĩ mũno wega-inĩ ũcio rĩrĩa ũrona ũgĩka wega nĩ harĩ ũru wehithĩte ona rĩu ũrona Rigathĩ wa Gachagua akiugĩrĩrio na akendo mũno na akagĩa mũgambo kwĩna ũru ũmwĩhithĩire mũthamaki harĩa arĩ kwĩ ũru ũmwĩhithĩire MP wothe he ũru ũmwĩhithĩire wega-inĩ ũcio nĩkĩ marathiĩ gũtwarĩra andũ ithĩi na nduthi na kĩnakĩ marĩkia-rĩ wega-inĩ ũcio-rĩ makarumwo nĩwona haha no Ngai tu ũngĩtũteithia etĩkĩre kũingĩrĩra nĩwona tondũ rĩrĩa tũrarĩ na hema-rĩ tũtarakĩte tũtirarumagwo no wega-inĩ ũyũ kũrĩ andũ marĩhonagĩra-rĩ nĩguo tũrarumĩrwo Ngai arotũiguĩra tha kĩa tũkĩhoe Jehova Ngai ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo mwene hinya wothe nĩngũgũtĩĩa Baba na nĩngũkwambararia nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra ithe witũ gũtũhe kanya gaka Baba nĩgetha twarie kiugo gĩaku nĩ ndagũtĩĩa mwathani na ndakwambararia ithe witũ Baba nĩ tondũ ithe witũ ndingĩwoya tarĩ wa kawaida mwathani tondũ nĩ aingĩ manaria kiugo gĩaku Baba na amwe ithe witũ matirĩ ho we wĩtĩkĩrĩte ngĩho twĩna ndungata yaku Simon nĩ tũragũtĩĩa na tũgakwambararia rĩu mwathani nĩ ngũthiĩ kwaria kiugo gĩaku Baba nĩ ndahoya roho waku mũtheru nĩgetha agĩe hamwe na ithuĩ nĩgetha atũtongorie tũkĩaria kiugo gĩaku mwathani ndukareke tukiarie na mwiro wa ngoro ona kana meciria maitu mwathani twahoya gutongorio niwe na waraika ku Ngai maroge ho mwathani na riu Jesu ni guguthaitha ni tondu wa bururi witu ni tondu wega uria waneko ni athamakira mana koroho ithe witu manekora mehithĩirwo ni uru mwathani ni ndaguthaitha gutire muthamaki uri wagia bururi ithe witu akaga guthie na giconoko mwathani ni twakuhoya Baba witikire ithe witu Ngai amuthingu mathina maria makoragwo thiini wa bururi wa Kenya kuri wa Kenya na thamaki mwathani
we nowe ungehota kweheria uru ucio koragwo wihithite ni tondu we wi Ngai mwega. Ihinda riri wa Kenya mataraiguana na muthamaki wao Mwathani, tungikuhoya Ngai waria bari muoyo, we nowe ui gitumi ithui Baba no tugerie gwiciriria ona twiro ni andu na tukore uguo turero tiguo Baba. We niwe ui gitumi na nowe ui uria ungika nigetha bururi uyu withe witu ohone. Mwathani, we niwe uheanaga muthamaki mwega kana muru. We niwe uheanaga muthamaki wa ruriri o ruothe ruria we ungienda. Mwathani, muthamaki uria twi nake ithe witu Baba watunengerire na gitumi giaku o kimenyaga Baba ati bururi ni tukarira na tuhinyiririke muno ona ke agithuro Mwathani ndoi uguo niguo gugaikara na ni tondu wa mehia maya mehithite. Mwathani ukanigetha uhonie bururi, uhonie wa Kenya ona nake aitu Mwathani umaiguire tha nigetha kiria kiuru Baba witikire gukieheria ona ngoro ya muthamaki Mwathani itikira ithe witu kumihonia ni tondu wa hinya waku no hoti waku Baba. Ni tui ni atunganite na maundu maingi maritu mairumi na kunyururio Baba, na ni njui Ngai waria bari muoyo uguo tiguo angiendire na tondu ndari na wa gwika Baba ariria ngoro yake na meciria. We ni ui uria angika na nowe ui uria angiaria nigetha bururi uyu ugie na kuhorera Baba ona ugie na thayu. Mwathani tungiguthaitha ni tondu wa mbara iria ikoretwo ikuo ni tumite andu aingi Mwathani makue. Mwathani twaguthaitha ithe witu Mwathani gutiri mundu ungienda kuona mundu uria ungi agikua, no ni tondu Saitani ni atwihotoreire na aracera ota muruthi aumagarite ta muruthi ugetha kindu gia gutambura. Ni twaguthaitha roho uyu wandamanite na borithi citu, roho uyu wandamanite na muthamaki, roho uyu wandamanite na wa Kenya, roho uyu wandamanite na atongoria aitu a opposition ona aria athure Mwathani, we no uyu ngota kweheria kiroho kiu Ngai nigetha bururi uyu ugie na thayu. Mwathani, no kuri andu matuonagia bururi uyu wi muritu, no Mwathani matituonagia nigetha methe kihonia kia bururi methaga oria mekugia na sympathy. Mwathani, ndaguthaitha Jehova witikire kuonekana na witikire kuigua tha. Ndaiga munini gake guoko-ini gwaku githure Kindiki onake ithe witu ro muririkana ihinda riri Baba Ngai aikarite onake ngoro yake einamite ona kugeria gwetha kugira na gwitikirika na ni kuremete. Mwathani, we nowe uria ungika tondu muigite giti kiu na gitumi giaku. Mwathani, nigukuhoya Baba ni tondu wa mwena opposition ithe witu kuri mundu gwitwo Raila Odinga. Mwathani, twaguthaitha umuigite na gitumi giaku. We Ngai nowe uria ungika Baba tondu ni ungimenya ithe witu kiria kihitho-ini ona kiria kiumbikitwo Baba. We nowe ungihota gukihithuria. Mwathani, ukanigetha ututeithie ndakanarorie bururi uyu irima ni tondu wa mwiyendo na kwenda gwitugiria tondu we wi Ngai mwega. We niwe wamumbire tutingikuruta mahitia ona riu tukuona muru tutiagite kawega Baba aneka ni tondu kwina hindi ana support ruriri rwa Gikuyu na akiuga Kibaki tosa na undu ucio ithe witu ugikinyanira. Mwathani, bururi wa Kenya ni twaga kuririkana mawega no turirikanaga mauru. Mwathani, twaguthaitha tuteithie no tuiguire tha. Ndaigari gathwa gacaguo nake guoko-ini gwaku Ngai uromuririkana. We niwe ui gitumi kiehere giti-ini kia deputy president na riu ithe witu uguo muhete mugambo. We nowe ui gitumi reke mugambo uyu Mwathani utuike wa kuhonia bururi no ti wa kuhurithania kana kumenithania. Reke urehe thayu thiini wa bururi wothe na kwi nduriri ciothe ni tondu we wi Ngai mwega. Mwathani, ndukareke tutongorio ni andu ni tondu wa mwiyendo no ni atiriri Baba tunengere atongoria aria magiriire tondu na riu Mwathani tutire na githimi tumenye mundu na turathura 2027 ati ni ugakorwo ari mwega. Ngoro ya mundu ni muhenagia ona ikamwira guku thi ni egutura no akariganiro ni ihinda aheto. Mwathani, twaguthaitha Baba ona ngimararia tutiwe kana 2027 ithe witu ni magakoroho angi ni kuhurithania angi ni irumi na angi kuragithia ari angi.
mwathani twaguthaitha witikire kuingirira ni tondu wa tha ciaku na mathina maria makoretwo bururi uyu ithe witu andu ni mararira ni tondu wa gutunyo indo ciao ni mawakiri angi makarira ni gutunyo indo ciao ni family ona gutunyo ni andu aria mena mahinya na aria moaine na nene no ni atiriri we niwe munene wa nene ithe witu mundu njiroreire haha baba musayo uria koretwo naguo ciro mugomeire igotini indo ciake ikienda guthie ona ngiotunyetwo mwathani ndakuhoya kiriro kiu ithe witu no gitume bururi ugie na bara no ugie na ngaragu no atongoria ituri no mage gutauko thiini wa thi ya kiroho ithe witu ni kuri mathina mwathani magiaga bururi ni tondu wa andu gukorwo maria hinyiririe mwathani gitikira ithe witu kuringo nitha ni tondu wa wega waku ririkana atumia ndigwa aingi ni mararira baba na kiugo kiugaga uyu kaherithia mutumia wa ndigwa onake ni ukamuherithia na ruhio rwa njora twaguthaitha mwathani witikire kuigua tha kiriro kira kiririto ni athini atumia ndigwa kiriro kira kiririto ni wale mafu mwathani kwa ukorwo ni gukinyereire kira kiririto ni athini mwathani twakuhoya reke gutigakorwo nikio gitumite bururi ithe witu ukorwo wina thina ni tondu we wi Ngai mwega tungiguthaitha ithe witu tungienda bururi ugie thayo we ni muthamaki uria ungituhe ithe witu uria ungituma kugia na thayo ona uria muru ni mugaruraga ni tondu na uria mwega ni agarurukaga agatuika muru no ni tondu wa tha ciaku Ngai ni turakwihoka muno ati ni gututeithia uguo ni gutwahoya biashara cia andu aku mwathani aria mararuta mawira mambararie mwathani aria matari marabatara kwandiko mwathani ithe witu baba uromageria njira iria ina kirathimo kiao aria matari mawira maracaya na njira itiganite maririkane aria ihiko ciao ciina mathina uromaririkana no maiguire tha ona arumiriri aitu aria matwirораgira ona aria matari matwirorera me mabũrũri ma diaspora othe ndamaiga guoko-ini gwaku ona ono kuri moritu maria makoragwo makigerera mwathani ona aria me Amerika mwathani ni tuiguite kwina mathina maingi ona ngiri marenda kuinuka no magetigira baba ni tondu Trump kwi mawatho maria ahitukitie mwathani kuri andu maroka Kenya ithe witu makaga gucoka no ni tondu wa tha ciaku Ngai ithe witu ariria ngoro yake ona meciria no kwage mundu ungi matetera mwathani no we ithe witu no hote kumatetera tondu no ugarure ngoro yake weko tauo gumu no gociro gucokera mabũrũri ma mena bara twatangatha thayo waku mabũrũri ma mena mathina matiganite tondu bũrũri ni uri thina waguo ithe witu we ithe witu no ongere uhotani uria umanite na kuri we weko tauo mwathani ngumu no goci irogucokerera na tondu guti undu kuremaga ni tu ithe witu ni waigua aria maracame mabũrũri manja matunyito indo ciao angi magatunyo ciana angi ithe witu mari na macira Kenya na meja magatwikirwo advantage ithe witu magatunyo indo ciao mwathani uromaiguira tha no maririkane weko taugo ngumu no gociro gucokerera hamwe noguo ni tuguthaitha ririkana kanitha ciothe cia thiini wa thi iria cietanitio na ritwa riaku mwathani ithe witu mwathani gutiagite kanitha gwitaga na mana roho uretikira kuigua Ngai nigetha urehe kihonia ya bururi na mabũrũri tondu wi Ngai mwega no kanitha iria citetanagio na ritwa riaku mwathani ikoragwo inohoi wa ngoma no rutani utari mwega ni twaregana nacio na twaikania na twaciunanga twaciagithia hinya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo uguo niguo twahoya twino igwana ndio kuhingia gwika maundu mega ritwa ni ria Ngai na ria Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya ona twetikia amen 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 thank you one Ngai witu akiri mwega niguo ni mwene wega kuhoyagira bururi ona gutwika Saimo tari no twage kwendo niki gutiri mundu renda kuigua rutwa kihoero kwanza ni ndamaka ndaigua ndamaka hindi o uko uguo ni ri ndigya kuhoya ni undu wa mundu niguo ati kana jenzi kana mundu asa niguo takire yo manya murire niguo ni Ngai ngihunjia mari ngiaje kuhunjia mari cukuru Komatigio gakujira uria nguhoya okay ni ndi hohoere kinya murogi ahonoke niguo kujira we kanitha urahoera arogi niki arogi kanitha yakwirwo kuona arogi niki ona Raila aragibatara mahoya niguo guti mundu uyu uragukaguranirio andu itu ni tuhoye tutie kuhurithanio ni andu tia guteo ni andu magakugarura ngoro wira waku ni kuhoya ona kiugo kia Ngai kiugaga hoyagira andu othe na ukahoera thirikari yaku nona taru Saimo ngwire ni ngurie ni thina uria wiku ri thirikari ingiagira ri ungiuga undu uri kungi
Gutire. Gutire. Ndungiuga eto ugire ritwa rĩa Ngai rĩa Mbarari. Ona ndungiaria. Ndungiaria. Nona ingithuka ri wagire guthii mahoya. Tukuhoya kwagire. Amen. Noguo noguo nie ingiuga na nie ri nie kurumana kwa mundu gutingigiria hoyo ra ngwenda. Niguo. Tona ria ndathi gwikira ngunia atari hori nduri woko kani support kana ukanjira kenjoke twikire ngunia hamwe ngiti mundu gutumite niguo ni Ngai riu ri heno ndu naguo na Ngai tu ne joini agotuteithia niguo kanitha ria ri turakari ndita mundu hari undu ndireciretie wita mundu na ngatu itwa riakwa okay na ngauga ni kuri andu itageta okay no reke ngwire ni ndaiguire mugambo wa nguma okay na mukomire munene muno kinya ndirokira na nikio muthene ni nguhurire ni ma niguo jetha ujethire niguo reke ngwire nyumba ya Ngai Saimo niguo ti ya mundu kiumbe niguo ati ya family niguo no ngigatwe nyumba ya Ngai ni ya family Ngai ndari ku very true ni andu othe nitona ndagibangite ni kwi mundu itangita ni ororete utangita he andu itangenda na moke nderirwo atiriri kanitha iyo ri ikuite uhonio ikuite thayo wa andu wa makanitha wa bururi wa micie ni ya mundu wothe na kwina uteithio munene kana kwina kihonio kinene muno kiandu niguo rindi ya kumiro ndirero kanitha ucio ni wa andu othe niguo na nikio ndirakuheire kanitha na ndunamenya uria urakio niguo ndungihota gutariria ndireriru ndirakithirie kanitha ucio ndi Ngai ni tondu andu acio oru niguo onacio utangienda moke niguo nikio wiho niguo nie Ngai aranjirire njite andu othe itegucagurania niguo nie kana ni Raila niguo kana ni Kalonzo niguo kana ni Matiang'i kana othe kana ni Ruto niguo kana kana ni Kindiki niguo kana nie gwita andu othe na gwitana gwakwa nie ni uguo ndiranirira niguo ndie na njira iri undu ungi oxon nie gutira gutwara gukora mundu ati gukora mundu Ngai aranjirire nyanirire aria magoka ri niguo nio Ngai agakorwo etite amen okorwo ndu me thirikari ni magoka ri magoka mahoe na mathikiririe uria Ngai akandeithia to Ngai anjirire ni akahe undu ni agekira thiini wakwa ciugo ni akahe roho ekire ciugo njarie na ni igatuika uteithio muno kuri andu koguo ni andu opposition aria me thirikari aria me na guku ni moke wa Kenya othe mujaruo mukarijini mumathai muikamba mugikuyu othe niguo ni moke niguo ona kama muthenya ucio tukaria na githweri ni ma ni moke ni Ngai interpret nie ndikurwa na nyumba ya Ngai niguo ndikurwa na nyumba ya Ngai tondu ndi ekuite kihonia kia bururi ri ndie na thina no ukorwo wi hatikaini tondu ariri reverend tondu tanu thaa ici ta imagine ndirahura tu mathabu munini wa mutongoria kana mutongoria wa bururi okari ni thi ndrona andu ni makwambiriria kuga hehe uyu arathire mwena uria agaki mwena uyu ungi naguo woka andu mambie kuga hehe we ngawi wa mwena uyu ni handu hau ni haritu nie ndika no oke tona ndi ni methagwo atia niguo ona tiga acio kinya MP kumwetha nie no cemanirie magongona-ini no nie ndauga atiriri kanitha undu ti yakwa niguo igutura ithomagirwo ni njiaro na njiaro ndi muoyo na itari muoyo niguo nie ndahingurira andu othe murango niguo na kinya ndere Ngai ikungiuka andu aria matarendo ni andu na ni wikiria kanitha ni ta thibitari o to ria thibitari ndungihota kurimitia ati mundu uria guthie uria utaguthie ni undu ucio ni umakirie muno thaa kenda na nie munjitikirie kanitha hingurire andu othe niguo uria kuigua ndagoka ri yage guka niguo egathwa wagacagua ni karibu niguo aria agitongoria othe me karibu mundu wi thirikari-ini utai thirikari-ini wathuriro ukigwa
ni wenda kwarania na Ngai muthenya ucio wi karibu nyumba-ini ya Ngai niguo no ko ndogoka ni tondu wocio ngiri nduri mwete nyumba-ini iyo very true uguo ni noguo nguga na nie ndikurwa na kigongona kia Ngai uria kiraria ati ni tondu andu ni mekuga andu matikaga kuga niguo haikona riu ri matokite ri ni turarumo ni undu wa kigongona tondu kwina uru ihithaga ni uguo niguo ndauga na ibuku riria nengerirwo Saimo niguo ni riri na himo ucio mugambo ni ugumire wa ungeria athamaki wa mbere kenda kutia hau imwe ni mugambo ucio undu ugumire nderwa atiriri taririkana uria ndakwirire kigongona kiu ni kia mugambo niguo nigikahonagia bururi nigikahonagia andu nigikaninira andu mathina niguo na ni kuri andu magokaga mari arwaru makahona kinya matari ahoere warigiriria andu akwa moke kigongona niki na nigiakwa niguo ni kinya gwa Kenya bire kuroka hau nderorera ndona ni mane kigongona niguo ndona ni mane kigongona tigwaku tigwakwa ni ndi kurwa na mugambo wa Ngai niguo mundu wothe ni oke niguo ndi mundu nguhingiriria athamaki wa mbere kenda nyambiririe ki hau imwe oigwa ciugo cia Ngai ibuku riri nie heiro nginya ndamaka na ndie ndarithoma niguo na gugikinya atiri ati Sulaimani arikia gwaka nyumba ya Jehova ona nyumba ya muthamaki ona gwika maundu mothe maria Sulaimani erirĩirie o macio mamukenagia ri Jehova agikiumirira Sulaimani ihinda ria keri o ta uria amumirire o ku Gibeoni koguo ri kwi maundu wikaga niguo Ngai agoka niguo koguo ri he handu Ngai atarokaga na he hindi Ngai atarokaga niguo no haha arikia gwaka nyumba ya Ngai hekaru naka nyumba ya muthamaki niguo Ngai we mwene ri akimumirira niguo riu kwina mutino munene Saimo twakite nyumba ya Jehova na ti ya family ya Maina na ti family ya kigongona niguo ti ati karitho ati ni kinya ni andu a born again aria hunjagiria ni andu uguo na ti yaku mutheri na gitonga niguo ati arikia gwika maundu macio ri nake Ngai akimumirira riu nie Saimo ndikiriu ndigiririe umiriro ni Ngai wi kigongona-ini kiu ati nigetha ndikameno ati nigetha mundu nie ni mundu wothe niguo no gutire mundu ukagarura program kana mahoya hapana ati ukiambiriria kuhura siasa niguo nuona ona ndie kana ni magoka moka ni sawa magoka ri sisi tuko sawa nuni atiriri ati mwathani akimumirira ringi niguo koguo ni amumangiriire maita maingi niguo no riri niria mwanya muno tondu roho mwathani wakora Suleiman niguo ukimumirira ni kuri maundu marikanire na Ngai Ngai ndangikumirira Saimo Ngai ukimuturira-ini waku na gutigia uguo na Ngai ri ni hinya muno gucera nyumba-ini Ngai ni hinya muno gucera kirabu Ngai ni hinya muno gucera koithange Ngai ni hinya muno gucera thoko aca Ngai aumagirira andu ariki uri kigongona-ini Ngai uria waima kigongona-ini nake no ri mwarikanira na Ngai mwi kigongona-ini hinya ucio niguo thiaga naguo muci waku niguo thiaga naguo thoko niguo tumaga ciana iture Ngai uguo akumirira na kuonia hinya wake ri undu ucio niguo utumaga ukuhotithagia kwenda Ngai muno na kuhoyaga Ngai muno riu ndakuhingiriria Ngai akumirira ringi kari ndirakumirira ni Ngai we mwene ndwagirwo ni kuhingiriria ndwekirwo ko kwina muguruki ungioka honere ku ni oko mwina mundu wanyu muguruki kana na cancer kana na thina uriku kamiri mwatahonaga ya sukari kwanyu mukuaga mukenina mwaka ciana itie handaga maundu guthuka uka muthenya ucio umiriro ni mwathani to ni ndirona muthenya ucio roho wa Jehova ucuhite ku dirica-ini thingo-ini uturorete uguo maitho ma Jehova niguo magitumirira ni tondu wa gwakira Jehova kigongona turatiga maundu maitu muthikiriria wi haha aragura lori imwe ya mahiga aragura ibati rimwe aragura gite kimwe ukangai agakumirira muthenya ucio amen ukangai agakumirira muthenya ucio mathina mau wina muri
reke riu ngai akumirire niguo reke mufiro garurukano niguo reke maundu macenjie kiriro kiu ri ukari tugakineana nyumba-ini ya ngai niguo na twakineana ri tondu kundu kuingi ndakwira ngai ndangiuka nui haria hagiriire ri ona jaji ni agiukaga thoko kuona ati haria mwarwagira ati ona thoko haria ramomoro ni horo atwaragiro nima niguo ni horo atwaragiro ndangiuka kugu nake ngai ri niguo kwanja ngai witu araiga akiumirira Sulaimani kugu ngai witu ri ni guka okaga nake iguka na njira iriku no kinya twitikire kuihurira ni roho wa ngai no kinya twende ngai na ngoro citu ciothe niguo tanu tukoretwo mahoya o Friday turathio gukinya mweri wa kenda o Friday kurara mahoya Saturday kuredo matindaga o Saturday kinya muthenya ucio ukinye niguo no igwa niguo tondu ni turenda muthenya ucio ri ngai akariria andu amen ni turenda mugambo uria wagwite ngai ni ageka ri mugambo ucio wanje kuruta wira mwaka uyu kiuga ni guthira ri turenda kuigwa andu mararuta testimony ni gwitu tutiraiguanaga ni turaiguanire gwitu turakuaga mwaka gwitu gutire mundu ungigia ngari wagia ngari no kinyegwe wagia ngari no kinya kugia kaundu ati gwitu tutihikanagia muthenya ucio ri Jehova ri kigwakira ngai kigongona Sulaimani eko kigongona-ini ri noguo ngai okire koguo ri ni uragibatara kinya guka kigongona-ini kiu tondu muthenya ucio ri ngai ni agoka na ndikwenda agoka agugukora reke agukore kuo reke agukore kihoya ona no njire kinya roreri aitu wiharirie guka reke wiki iyo ya muico igakorwo ni yaku ya kwaria na ngai na kumuthaitha na kwira ngai ndekera maria ndanagwika tondu Saturday twakorwo kumuthenya Saturday ni ngathi kigongona-ini nigetha ndikanire nae maundu mangi meru ngie nawe na kirikaniro kingi kieru tiga kiria gikuru gia gukuaga tiga kiria gikuru gia ciana kunywa joy tiga kigongona kiria gikuru gia kunyarira ni ndirenda tukagĩa na kirikaniro kieru tukienja kigongona kieru uthako ucio we ucio ngai ni ngwendo na ni ngakorwo ndi hau niguo ngikiriko na ngai niguo kuri andu makeroherio kinya ihiko kuri andu makeroherio biacara kuri andu mawira mao magacoka tondu nie ni ndeiguithika Simon giki kigongona nigikuite hinya wa andu giki kigongona nigikuite hinya wa bururi giki kigongona na ndakwira nigukagiaga ng'aragu nigukagia meiyuro nigukagia mathina no ria tukaingira kigongona-ini gikiri ni ndi na witikio ati ngai maundu maria geka ni maundu manene tondu ngai witu ni ahotaga na ni acenjagia murata wakwa kigongona ti giakwa nie njitagwo Reverend Maina na nie njitagwo Maina o toria witagwo Simon no kuria turathie ri ni kwa ngai ndinera andu moke nyumba gwakwa ndinera andu moke gwitu no ndaiga atiriri magoka kigongona kia ngai nigetha muone uria ngai ekaga ona ni ndirakena ngai ni ndiramuhoya ona nima niguo we ngai no evi mama ngorwe ciakwa ni ciathirire na ngeigato gwa kurinu ngai mwathani ni kurithia ngorwe no iginya ngorwe icio ngai mangwakeire nacio biu mwathani mwathani milioni 5 cia ngorwe ci hau ngai wakwa mwathani ndukanandige na ngari ma ngai ndakandige kinya kwendia ngari nigetha njake kigongona niguo kinya na guku matu indo ndaguri mutumigunda ndagurite twa ciana ciakwa ndendirie tuothe ma ngai ona ndakana ona ni hoera ima ngai ndakana ndige uguo niguo Simon ani tigithura kuona ngithi na V8 madakwira ndutire ngai wira munene niguo muno yone tu mama mwathani ndakirikia mama tino nyitege V8 uguo ati njue kigamba ni gitoguthi Mombasa ndingigithi na ndege ingithi nakio ndakwira njue oi pamwe ndukandengere ndereba woi twarithirie umenya ni huriro wira uyu umenya kuri andu matura mahuraga manjambagia nyondo wa wira uyu na mwathani ria ndendagia ngurwe ma ona ciumba cia ngurwe ciugo cia ngurwe ngai ni wendie ndiratharia mwathani ngai ndukanandige uguo baba niguo mama ni ndirutire ona mwana wakwa ngakumutwara cukuru ya goro ngakumwikira maundu ati ndikie kanitha ngai ndarikia kanitha na ni ajenjeria mamuturire nima ajenjeria tu mama aria manyururagia mwana ndakigutiga uguo matakandige niguo aria manyururitie ma ngai we ngai no ikinya ndaigatiro gwa kurinu
Ati kuteithia mandeithagia. Eno ni ndandikire marua. Nani tuni marandikire marua. Rũrero ndũrĩ ũmwe kwĩrwo nderĩtwo nĩ mekwandĩkwo na ndererio nĩ marandĩkirwo matigĩtio gũka ndikamegũka itahingũrĩte kanitha kana ndahingũra rĩu nũ ũcio wĩna ũcamba wa gũkũrehera we watuĩkire ndĩrathũkia gĩkũrinũ ngathiũhaga andũ iremba kanitha ũnjagĩria andũ iremba ndiaragĩrĩria gĩkũrinũ Jesũ nĩ ũndũ wa atĩ ningĩ we ũnjagĩria kinya atumia amwe mokaga na mĩbuto matiohaga ikinya ntamba kũhumbĩra andũ ũyũ anga watho wa Musa ningĩ wacoka ũkahĩtia mũno ũkarĩithia ngũrwe na kũrinũ tũtirĩaga ngũrwe na ũrĩa ũranjĩra kuma rĩrĩa ndanjirie gwaka ona ndandehere mũcumarĩ kuota ndandehere ona ciringi ndamerire ndaigire nĩ mandĩke nĩguo mandĩke niĩ rĩ ngũhunjĩria kinya arevi othe ũkai nĩguo ona inyuĩ mwana ingatũ makanitha-inĩ ngoro cianyu ngurarĩte nĩguo ũkai arĩa roho wakwa rĩ hakũrinũ rĩ nĩ moke no acio mathũire rĩ niĩ ndina wĩra wanyu nĩguo ona mwanyingata gĩkũrinũ nĩ mũtinanyingata kwa Ngai namba 2 tinyuĩ mũngũrĩire kĩremba gĩkĩ kĩrĩa mwanjohire nĩ gĩatarũkire tene kĩanyu gĩatarũkire tene ũguo nĩ gũkuga ndĩna kĩremba mĩaka 30 gĩkĩ no gĩkorwo kĩnithĩte mĩaka 30 aca ona gĩtirinaga mwaka kĩanyu nĩ gĩatarũkire na ndiũĩ harĩa gĩathire na ndiũĩ kana gĩatigirwo mũkuru kwa Rubeni koguo niĩ tiganai nani niĩ kanitha wakwa nĩ wa andũ othe na gũtirĩ mũndũ ũkaingatũ nĩguo we ũthondekaga njuĩrĩ tengeneza nĩguo ũka we ũrĩa ũrĩ niĩ nĩ njũĩ ngiuga ũke ũrĩa ũrĩ nĩ njũĩ ndũngĩũka wĩ njaga nyũmba ya Ngai tondũ nĩ ndauga ũguo no niĩ ndigũticĩrwo nĩ akũrinũ aca hapana nĩ ndarega ngĩthiĩ mahoya mokaga igana ngwĩtĩkĩra matiũkaga na nĩ ndĩramwĩta mũgoka muone ũrĩa Ngai ekĩte mũgoka nĩguo na mwaga gũka rĩ ndirĩ na thĩna nĩguo Ngai no egũka rĩu no akĩigua nĩguo nĩ mũhoere Ngai na arĩa hunjagĩria online nĩguo mũhoere ona kwa gũka kũrinũ mũkage piũ na ithuĩ ona twaingatwo nĩguo ithuĩ tũgũkorwo kũrinũ a mbere kũgĩa na prayer center we nĩguo koguo mwanyigatana gũkũ Ngai areka maũndũ manene ageka maũndũ no mũthenya ũcio mũkĩgomana na Ngai nĩguo ona nĩ ngagomana na Ngai tondũ nĩ njũĩ mũtũrĩre wakwa nĩ ũgacenjia Ngai ũkanengera mũndũ oro ũmwe mathĩna makwa ma Mwathani one ũtungata ũrĩa ndungatĩte na wĩhokeku ũcio kũithia mũndũ ũmwe aingĩra tu uguone aige maĩno nĩ ndungata nĩguo Otore ndonire dada Zara mũndũ ũmwe arakuithio kĩmũrigo gĩake aramwĩra shika 1 million ta imagine Ngai nĩ ũkaga ndakwĩra ũguo wĩkaga ndũkanetigĩre no tigane na andũ tungatĩra Ngai raini wegĩka kiuga atĩa kwa Ngai nĩguo rĩu tũrabatara nĩguo nĩtugĩrĩtie gũikara kwa andũ nĩtugĩrĩtie gũthiĩ State House nĩtugĩrĩtie gũthiĩ mwena opposition tukageria gũthiĩ kũrĩa tukageria gwĩka maandamano no Ngai nĩ akaria mũthenya ũcio tondũ nĩ agatumĩrĩra na Ngai nĩ akauga ũrĩa arenda na bũrũri tondũ no nginya tũgakĩra andũ nĩguo twarĩkia hau tũgũkorwo tũgĩthiũrũrũka bũrũri ona mahoya mũno nĩ ũkaigua ndũmĩrĩri mũthenya ũcio Jehova agĩkiumĩrĩra Suraini yake ndathiraini ya kerĩ Jehova agĩkiumĩrĩra Sulaimani ihinda rĩa kerĩ o ta ũrĩa amumĩrĩre o kũu Gibeoni na inyuĩ rĩu tũgakorwo twĩ Gibeoni nĩguo Ngai nĩ agatumĩrĩra kũu haleluya Ngai ũgatumĩrĩra thũ citũ Mwathani nĩguo arĩa manatũnyũrũria nĩ tũĩ ti ithuĩ manyũrũragia nĩ wĩra waku manyũrũragia na rĩtwa rĩaku no mũthenya ũcio tũgakorwo kũrĩa Gibeoni Mwathani ũgatumĩrĩra nĩguo na watumĩrĩra Gibeoni Ngai ũkareka thũ citũ iconoke nĩguo tondũ Ngai ena hinya raini ya gatatũ nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ atĩa nĩ njiguĩte kũhoya gwaku ona gũthaithana gwaku ona waingatwo ona wahinyĩrĩrio ona warwara ona mathĩna maingĩha ona nĩ wakire nyũmba ya Ngai na Ngai ndarĩ areka ũndũ Ngai nĩ aiguĩte mahoya maku kĩu wagũrire gĩtĩ kĩu gĩgaikarĩrwo mũthanga ũcio Ngai araiga atĩrĩrĩ mahoya marĩa wanahoya rĩ na marĩa ngũrĩtwo ngũhoeire rĩ Ngai nĩ aiguĩte mahoya maku tacokera irio rĩngĩ
nake Jofa akimwira atiri ni njiguite kuhoya gwaku ona guthaithana gwaku kuria uthaithanite wi mbere yakwa nayo nyumba yaku ino wakite ni ndamiamura nigetha ndume ritwa riakwa riture kuo tene na tene namo maitho makwa ona ngoro yakwa ni gutura kuo iteguthenga thini wa nyumba iyo niguo kile turabatara Saimo nigetha maundu macio ndiraria makinyanire very true riu hane hakwa niguo thini wa nyumba iyo ri nigetha maundu maria ndiraria makinyanire ri ndungiaka nyumba ya Ngai umitwe rujini we niguo ndungiaka nyumba ya Ngai umitwe ni ya gutunyanagira nima ndungiaka nyumba ya Ngai uhenanagirie kuo very true ni nginyanĩrĩria andũ a kanitha mbia citarĩ na gĩtũmi kanitha-inĩ itikanetio niguo andũ nĩ mero nĩ ciakĩtũretia nĩma niĩ mũrigo wakwa na mathĩna makwa ona niĩ Ngai rĩ nĩ aiguĩte mahoya makwa nĩguo kiugo kĩauga amen nĩwona aiga atĩ nĩ ngũtũma nyũmba ĩyo ĩgĩe na riri na nĩ ngũtũũra ndĩmĩhandĩte wega wakwa nĩ ũrĩonekanaga kuo na nĩ ndĩtũũraga ndĩmĩroraga na ritho rĩakwa nĩgetha andũ arĩa maingĩra nyũmba ĩyo ya ihoero ngamaigua nĩguo nĩ niĩ ndĩmatugaga koguo nyũmba ĩrĩa rĩ wĩ ũrenda kũjoini kĩgongona kĩu no goka rĩ nyũmba ĩrĩa ti ya ũmaraya nyũmba ĩrĩa ti Reverend Maina arutagĩre andũ kũ magongona marĩa matagĩrĩire no igua yeto ihoero ti ya biacara ti ya gũka kwenderia mĩgũnda kuo aca atũtũite mũndũ tũgathogorana hau twĩ hau thĩinĩ atĩ nĩ ka office tũtindangĩaka ka office tũgathogoranagira na wetarata mũrĩagĩre kũu thĩinĩ nĩ ũmĩtĩĩ nĩguo ũtĩĩtwo ũrĩa State House ĩtĩĩtwo atĩ ndũngĩmĩkuhĩrĩria no kimikuhiriria kwena gitumi na we mwitikirie na ni ndenda riri Ngai etikirie andu aya makuhiririe nyumba iyo ya Ngai iyo ya kito ni Sulaimani iyo ya kito ni Reverend Maina hamwe na andu aya Ngai akuhiririe kuo nigetha ndora makaingira kuo makaima maihurito ni wega wa Ngai amen ati nyumba iyo ni ngamiroraga nyumba iyo gaturaga kuo tondu Ngai agaturaga niguo riu twahingura nyumba iyo ri kiugo nikio gwethaga ri twahingura nyumba iyo twina Ngai ri na andu aria magakena ri na andu aria mena mathina ri Ngai auga atiriri ndikehera ngaturaga kuo hindi ya thina hindi ya wega bururi witu wagia thina Ngai agaikaraga kuu ona tuoka niguo turihoyagira Ngai bururi witu ukahona mundu ehe murimo wake kuu ukahonera kuo na rikio ndiraiga ni wega mundu enyitithanie na kigongona kiria tigirira no agura kindu thiini wa nyumba ya Ngai tigirira no weka kaundu kangituma giti kiu gikuu thiini Ngai aige gutura kuo arora giti kiu ri akona we nyumba gwaku kiriro kiria wina kio akaigero ni ndungata yakwa reke ndungata ro ndimirore na ritho riatha amen ona wakorwo we diaspora Ngai akona ni wekirire carpet niguo na Simon ke ngwire mundekere na ndimwira Ngai ndaragia hinde ciothe ni akiraga niguo mundu ratukira ria matawa ma gypsum ri niguo mundu ucio ni arorire ati ni arorire na mundu ria matawa ma gypsum na he mundu uratugurire carpet ona niguo ndakumigweta by the way ogo he mundu ungi ugitugurira carpet ri irenda 210,000 tondu ucio urekete niki arekire mundu ucio narorire na mbia icio ucio urekira kama tama cia kanitha na Ngai anjirire nie ndigane nake no ni akaire kigongona-ini na ni mukona na kaina waduri na igwa ndirira andu Sunday kanitha-ini na tumuhete wira na ithui nona kumana twanjirie gwaka ithui tutie twatunya fundi kindu giake ona umwe no mafundi ni mari ngoma imaharuka ako indo cia kanitha ndakwira carpet riu tutire uria uratugurire ucio nake ni mwigere tuteithie na mpole sana sorry muno niguo tondu carpet yo ni mundu umwe werutire kumigura koguo tutigane nake tondu nyumba ino ni ya Ngai na igane kwari ikaraga niguo riu we woete kindu
kuria ngai aikaraga ri we woete ri nikuona thina uria ugutungana naguo ngai anjirire kira ganake niguo agogakinya haha mundu ngi nake turamurihite bia cia gwikira gate ri arikia gwikira ruthingo mwena umwe akinya gate ni ri ararutiganiria guo riu ni mundu ngi turarihire 1,000 na wafundi maya mekwenda kinya kanitha gako ni fundi muhonoku mamwe mewa nae tondu fundi ucio ri ndiga ni haria aronire ndagada yanyita bio guo bia icio cia ruthingo iratumire ahikie mutumia wa keri arenda mutumia wa mbere gukira wake riu mutumia wa mbere ni wa keri ni ararire ngambia icio muno tondu nginya thaa ici ndari kindu ararigo egutwira atia no ni ri ni de ageragerio gwika 1 2 3 ni rurekerirwo koguo hena hathara tuthiite niguo nene muno na kwirago thahabu njega igeragio na mwaki na maundu mangi makoretwo kuo nona buru eno ya thi no imagine turikitie gwikira yothe twacokire kumiambura niki uria wekirire ri ndakinderire mucoko wega ikirekania riu na guku rungu ri ni kundu ungigera ukurumite uguo komete nanda uthi kuma mwisho kinya mwisho irapuriro yo turathire hathara nene muno 1.8 na ikiri mu kinya ndigago gwira andu aya atia no ni njui ruo ruria ngereire andu magithi Facebook yakwa ya Ref Maina OTC mwirore Sunday ni mukuona maundu mau ni kinya Sunday ndiahunjirie tondu ndaigua ndina kiruo kiho muno na kinya ni ndaitire maithori kigongona ini goria mundu agithi ngai mundu agithi atia na bia cia kigongona ngirotigana nao na ndaigua ndanyita microphone iyo ndiru ndwa kiundu kiria kirari thiini nie ni kugeka mundu na agekeke kana ndimurume na arumike no ngigwa roho wa ngai ahoreria koguo ni tuthiite hathara niguo na njuge tutiagite gukorwo tuthiite hathara ya 3.7 na we utari waka utanamba gwaka kora mundu wanaka nima wambio muri utanekira thitima kora mundu wanekira tondu andu acio thitima no ni ngoma mekiraga kinya handu amekire waya igiro ri itwaranaga braki na redi ri nigetha kinya mundu takioya kamenya ri kamenya makeheria redi magekira athi nigetha mwarikia ri kwa gukorwo thitima titiroka guria kwagiriire ri nigetha umete ringi mathomeke matiri na nikio rona bururi urituhite andu othe ni atunyani na nici andu matigothiro makiuga ruto andu ni aici by the way mayete kinya supermarket maraia kinya kanitha na nikio ngai ararakara ithui tuthiete hathara njega biu njega onaona kanitha ucio thakarite hau uguo ni Sunday ndaririire kigongona-ini uguo chikarite thi we koguo ri nyumba ino nduti yakwa ni ya ngai ri ngai ni akwitire indo ciake koguo inyuĩ mwe hau mumenye maundu mangi ni turaiga ni twarikia no hathara iria turakorwo tuthiite no riu ni kwega tondu ni turekirire kinya taraso na kila kitu no ni gukire maundu matigarite no ni tondu ni nyumba ya ngai niguo naiga ati arikaraga ku kundu raikara Saimori ni tugwatwire studio no ni yaku niguo ndwagaga tuoka tukagukora nake ngai araiga atiriri nikuo ndeikaraga mundu no kena inuke taru no ndiuma haha nathi no ngai araiga ngaikaraga ku nigetha aria makite ri mekuria mari makiruta biacara ri magietha wira ri magibuto wira ri magitunyo indo ciao ri ndeikaraga kuo nigetha ndutage mugambo wa kumaririria mekuria mari kuria andu maremiro kinya ni kuhoya ni gutunyo ni kurodi mutungatiri kuri nyumba yakwa ndirakaga ni ndigira hota kinya kuhoya niguo nuru gukorwo mutungatiri ri ni hari hinya ungituheago ni ngai niguo hinya tuheago ni ngai no ngai ri ena gĩtũmi kĩa mũndũ ũcio na niĩ ndina thĩna nao niguo no nĩmekĩte ũru nĩmekĩte ũru tondũ ona ithe tũngĩarĩkirie tene niguo nĩ harĩa ndaremirwo nĩ kuga niĩ ngĩigua reke ngire tu
no ngai ariga watho maraini ya gathatu niguo ngai auga ati ni ari karaga kuo hindi ciothe ndari hindi akehera na kaiga ati niwe urigitagira nyumba iyo niguo koguo ithui wira witu ni gwaka na kwira ngai ni twahingura nake ngai niwe urigitagira niguo koguo witikire guka na ngai ni ukurathima laini ya kana na hau horo wa kuri ungikorwo ni uthiaga na mithiire iria nyonaga yerekereire o ta uria thoguo Daudi athiaga ari muthungiru ngoro ona ari muthingu nigetha wikage o ta uria maundu mothe maria ngwathite matarie na umenyagirire irira cia watho wakwa wa kurumirirwo ona matuiro makwa mashira Renoiwa. Haha hena condition. Niguo. Nigetha ngai aikarage ri. Hena condition. Niguo. Angikoro. Ni gwitikira. Niguo. Kurumagirira. Watho wakwa. Niguo. Mithire miega. Miaririe miega. Utungata mwega. Niguo. Witikira maundu macio ri. Ni ndikaraga nyumba-ini iyo. Niguo. Na nie ndiguteithagia. Niguo. Na ndiri hindi ngareka ucae na ndiri hindi ngakurekia angikoro ni ugwitikira niguo nyumba wakite oko ni waikara na mitugo miega ta toguo Daudi na nie ri ndikaraga nawe niguo no thamaki waku ri ni nie nditumaga uhande kuga ni ndikaraga nawe ri ti muikarage uguo tuikarite ni wikurio riri maundu maku mothe ni magagiraga ni tundu ni wetikirire kinya wina kuja waragia cia ngai umuthi nduthi mahoteli-ini ukore atungatiri niguo me hoteli-ini matingiaria kiugo kia ngai no makorirwo makiaria ndeto cia mutungatiri ucio ngi madakwe umuonaga atia umuonaga atia niguo tarona riu ona karango arahuru ungirora kurino ingi kuria maikarite thi nukuga eyonaga ahana arekaga ciathire niguo ngai ndarenda uguo thina ucio urona ri ngai araiga ni arikaraga hamwe nawe thina ucio uyu urona ri wagirwo thaithanire mundu ucio tondu mithiire miega mitugo miega ni kuhoera mundu ucio wi hatikaini mutugo mwega ti ati tondu ni ndaka kigongona ati tondu andu matirenda thirikari niguo bona riu ni tuhoyagira thirikari tu haria kanitha-ini o Sunday niguo bona andu matinegenaga nima riu bona thi kanitha mweru hoere thirikari mauge mambie kunegena niguo na ngai arauga pojo ni muthamaki aiga ni nguhanda niguo angikoro kigongona giki ngai agoka gitume bururi ugie thayo ndakwira na nie ngwiraga muthenya umwe wa mithenya muthamaki uria wikuo kana uria wari kwa uhuru kana uria agoka kwina muthenya umwe tu niguo urikia tiga riu manjetaga niguo nie ndigithi no ni kuri muthenya umwe ugakia niguo muthamaki agathikiriria niguo to ni ni njua thiini wakwa ningera muthamaki undu ungihonia bururi ona toko muthenya ucio niguo ngai abangite ngai uria kuona kwagiriire no ni ndigotinda ngitwa ati no kinya hindi twari mahoya Nyeri thogo icio ciageire ku ni atongoria aya niguo ndenda gugoka ndukanetengania okongania ni agoka ndigoka ni anduma ngikuhe matuhuhu kinya utukaniro mahoya ni ma ngai uranjira ngania ndagoke niki niguo na nie ndeta mahoya ndeta andu othe mahoya niguo ucoke unjire ngania tutiramwenda ngai arauga atiriri arikaraga ku angikoro nie ni ngwitikira nie nomie ngai ni ekuhanda kinya utungata wakwa andu mariumaga Burundi andu mariumaga America makaima German diaspora yothe igoka angikoro ni gutura menyagirira na ngoro ino ndimenyitagirire na ngamuthikiriria na ngamuhe utungata uria wagiriire kanitha nyingi ithirite ni tundu atungati aingi ni maregire condition ya ngai niguo wona ukire condition yaku o tutiekaga o tuingiraga athuri maikaraga mwena uyu tumia mai gokero ginya ngondo ngithi uhitania gite uikare mwena wa tumia na ndukumenyaga waingira uguo waingatu nima condition cia kanitha kwa guikara hamwe ri na gwako kwanja ndauga atiriri
gutigathu tukanio ti mwena wa thuri na wa tumia mundu ni haria kwenda guikara haria maratharire rujini ni kanitha marari aca ati apana undu ucio ndungigiria niguo mundu agane ati tene kwagana niguo no wetikira kugia na mithire miega ri kinya acio me kanitha-ini maikaranie mage kwa guikarania giti kimwe ndakwira atiriri wega ucio wa Ngai ri niguo kamakanagia makamenya giki ni kigongona kia Ngai tigia kwandikanira message praise and worship aria maragoca haria mbere ni maramenya tutiagirirwo gwithahia twagirirwo ni kuri maundu turabatara kwiima niguo nigetha tutungate uhoro uyu Ngai aikuruke nundu ngikorote oinaga kinya mugambo waku no urute nyoka irima na niguo wigatharia ni ma toro kinya ngiwonaga mena migambo no Ngai atuteithirie ni anini muno me uthinguini tondu mundu ucio ni undu wa mugambo ucio naguo umenye gutire mundu utarandima ndio okebani ati mundu ucio banaga nyumba yake ndungimuingata tondu yo huraga ngita ndakwira ni huraga ngita ni huraga ndarama ni uyu nake no inithagia uyu nake no gayaga githomo no ona ngikatia ndungimuingata tondu ui ehera kanitha ni ukugwa nudi atiriri mani kabathi ndakwira ni kabathi ndingimuha niguo ni ona manathie manoka magathie niguo wera gukwa muno au ngoka wahuraga keyboard niguo kwa ihuraga amiguthaga agakoma nayo iriraga ndiori gemina bugiririo ri niko bana rombana nduna kirege gwire ngimenya ni company ore hariria kumihura ngimwira ndira witikie no tuine nginya tariko te kumihura niguo kuhuro ni andu angi kaba tutondoire tundu athia he muiritu muyuthi ataimaga muiritu wothe wahonoka no kinya tigire oya namba yake ngari wa iritu marahonoka na matiroka ri ngira secretary atiriri tabuhurire iritu acio tondu muiritu ni hinya muno na muiritu atia uka kanitha he kandu karathi na mbere either kwaga tigiti akorwo ndari wira kana he mundu ramua kana akiuho nake murata wake akiuho makimenya he tuhito turieri niguo mundu uyu atuhuthirite no kuigwa thoni mukite wikara hau ukihurirwo eri atatu magikinyira muno ni secretary niguo ciugo icio ngwaragia mundu wa keyboard kabathi niguo tuhurage ndarama ni ma no Ngai tuhingie condition cia Ngai nigetha andu mokae gwetha kigongona kiu no riuri kinya aria marutaga mbia muno ugikora mundu ucio ni maikaraga aria mbere no na kigongona ugikoraga nginya muthuri ena mutumia ena hiki kanitha no ndagi na mutungatiri ni oi mendugu no ria no ndagi na mutumia nginya ni atwaraga mararamici kotaronire kinya one uhoro ucio ithe tigwo rature nditha ici kanitha oi wa ndikugweta mutumia arehete thina muno mahikite marieri muthuri arenda gwika uhiki na mutumia uria mukiria kanitha ni retikiria kanitha getikira niki giki tureka tugitwire mundu ucio hekiria heaga bishop nima mutungatiri ucio akahumbira kihoto kia mutumia uria ungi ariage thini na mutumia ucio arega niyo na ningiririirie na ndiaragia muri mwana ngimweka haifu no undu ucio ti mwega niguo fatha watuma kanitha ucambe niki nyundu wa bia niki ti wega niguo no Ngai akaiga atiri mwikara na mithire miega no thingu ni gutuma mwihande turia ndari na thoguo Daudi gituma uthamaki wake uture wihandite maundu maitu maragwa tondu twahonoka no ni turaikara tandu aregenyuku nona aregenyuku niguo nikira kora ni mugakora ko kwagia maundu bururi-ini ugakora anabii ni mokira hakuhi othe na kimururumo kiu giathira ri ukarigo kai marathire niguo ni randiga wara marathaga ri mathire takwira ndimonaga riu timonaga thimu iria ndanahurirwo haha ona ngi makageria kuhingura channel ciao makona moka ngo ni maraguteithia akiri ingi nginya bogiro ingi wagaga gwika ati ugikora andu muthenya umwe wina andu ta 5 mena ndumiriri riu we ona no ukurigo he kaiciukiri ati ruri ni tondu wa kurega condition cia Ngai niguo uyu renda tu tambura uyu muna arafu watambura urateithia naki bururi ateithia ki kanitha urateithia ki ni
thiaga kuhoya andu acio no amona magika mahoya no mundu no kire haha auge ngai araiga no ngikaigwa mundu na fi o wothe aiga kwina uru uroka na ndana heana kihonia kia uru ucio ti munafi ti mwareria ni ngai niguo uheago ndumiriri yore kuri na ore gugoka na kihonia kia undu ucio ira andu kabandu maregage no merire kihonia niguo nona na ikiona andu aitona ndamera ni manoga kuhoya tondu mahoya ni moiro tari kindu kihuthu muno no ngai araiga bururi witu ri no honire thuru mahoya nona mahoya maya ri kuri uria ngai ugite mahoyo ni atongoria ri kumokite mwena opposition kana mwena uyu ungi kana wa Kenya kana tungatiri magoka muge twire ngai ugite tuhoya atia na atia niguo no meta batiguka no meto ni munene ukamona ni mathire nona toni turegete condition cia ngai ithuĩ turenda guikara uri ithuĩ turenda no ngai witu ri magai no aigwirire bururi uyu tha na agarure meciria mandu matungatiri tutuike kindu giki kimwe niguo turwa hari o mundu kinya wamenire kanitha ni tondu wa mutungatiri kimwika kindu gitari kiega kana kimutunya indu kwanja gutunyana ni undu ucio ni ndwaga naguo muno niguo muno kwa kindu kia mundu guo mutunye kana kamwira ngai arauga ri ti wega mundu ucio reke akunengere kindu ni kwenda nima uko kwina igongona murutire igongona ni aragirire ni kuri magongona ma mundu kwiyendera na ni kuri magongona ma kwiro ni muthinjiri ngai kurigana maandiko na ni thina uriku no ndungi tuagira mundu kurigana na uria urona hana wona uria hana utumaye mundu kinyendagia TV hapana kana gendia mugwati menyo uria gwikana ihenya tondu ngai arauga undu ucio wakiria thiku mugwanja kwi mwana gukwa gutire thiwo ekaroni kama heroni na gikinya marathi makuite nguru na nyoka kwaje ikoro wi hau na gwa ngona kamundu akaiga ni munavi akaruta nguru kana nyoka kana matumbi ati mandike nio mandikite tumbi ri andike rio gakua uthie wethe ndungata Jehoke ikurutira igongona ikwehereria maroho macio tondu wareheirwo maroho na rege ngwire andu acio makuaga nguru na nyoka ni andu mathomeire undu ucio mohigireirie undu ucio muno na ni ogwitikia niguo na ni makutunyaga mbia imwe nyingi muno niguo nona itumbi kuri uria marikaga to uguo mari thegetharaga karima na cindano uguo karima kare cindano waingira ri makakaramia uguo karige kwara mari makandika ritwa karatathi kana makandika ko ina ciana ithano ri akandika number 1 2 3 agakuja agaikia haria no to itumbĩ rĩa ngũkũ sana rĩkorwo rĩ na tĩri acoka agetha super glue akaruma tĩri agathinga harĩa na nĩke marĩtwa thĩinĩ nona koguo rĩkorwo itumbĩ rĩu kũmwe rĩ rĩna mai ma ngũkũ manyitĩte karima karĩa wagora mũndũ akuĩte kinya na mai ma ngũkũ na mũhuko agathiĩ agekĩra karima karĩa no we ndũngĩciria nĩ tondũ ũngĩnengere maĩ na cuba na kure ndungi mathukia na njage kumenya niguo o mai macio na ndimakunure no mathukirie na gukurungu watura na gukurungu watura karima na wekira ndawa na wathinga ugithinga ndu mate guitika nima tuna wathi waria bia cia mundu wiciragia ate wi nyumba uguo ukirorera TV watunyire mundu kindu hakiri ciaku ni njega iku thamiri ndigucirithagia thamiri ndikwiraga ni wekire uru imagine ukigura nyama kilo 3 ukainuka muri thiku igiri na ni mundu watunya mundu wina thina endia kindu giake mundu urakobire kinya gikundi akoba akunengere handu hoiri mundu ucio ngai amurathime akauga ndungatana ni ahoire ngai agika undu ucio ti mwega ona andu mangia gutuheri ngai ni uyu ria ngika niguo utungata-ini uri utungataga andu muno no gukora ona andu aingi ona matigo kuririkanaga niguo ugakora ona andu aingi ni ario hoyagirwo na credit ga ciringi 500 ndangigwikirira na ringi we wahuthira ona wamuhoera thimu-ini na wahuthira credit ta ngiri ona ngire kumuhurira tondu ahurire yarengeka niguo nona mundu ucio amunengere kinya time ya kumuthikiriria
mundu ucio nakuhurira thimu kinya thaa 8 cia utuku no kamuthikiriria no mundu ucio ri ndaheto murigo waku niguo ndungata iria ciama andu ingi matiheagwo murigo wao kumateithiriria mahote gutungata tutungataga na musayo no ngai akwarahuririe mundu umwe oyo uraka kanitha ni ukora agutumira 5,000 cia gwaka kigongona kana kugura ite no gutwara hare ndaragwikira ithabu we ni urabatara kuria na kunywa niguo nona no mundu muhoyagira ukamu turu wa murakarira mukahoya ngai ageka niguo una gucokia ngatho akwira ngai ni ekite ukamuhoera undu ungi akwira ningi ndina kina ndina gacira ndinako ndina kindu thonge tuhoete maundu make magirite riu ekunjira riu rita ria kana riu ningi tuhoere kina o twahoera undu wekika kanjire ngai ni ekite wega ningenete ni ndu wa kanitha ACK we ni nyonete ngai waku na ni tutie tona nake imwira ritwa ria ngai rikiambarare na riu ri hena kaundu kangi na tondu ngai ni arekire ri ona gaka ni ndiretikia wahoya ngai ni egwe no mundu ucio nduri mwira ndukuhoya niguo tondu ti kwendia urendia ngai ti kwendia urendia no mundu ucio na no agiro menye thibitari nduthiaga tuhu niguo igoti-ini no kiyo ri horo faini wanyito ni muthigari ucieci no ariria kindu niguo riu ri ona ibuku ria Aroma ni riraria horo ucio aria kurutiro igoti ni marutiro igoti aria kurutiro muhothi na icunjiri marutirei niguo o mundu ne kihoto gia na turerwo atiri utungata-ini ucio ri andu acio tungatagira ni uri onaga umithio kuri andu ari acio niguo ndugakora ginya kirendeti ni ukeninire mundu wa ngai madaka ndurira mundu ni athie ni uthire na njira uthire taru ni ukora kinya ringi ni uthire kwa mundu ni agutumire na guku Meru ungine agutumire na guku ungine ndoka murorere kindu ugakora riu kamuthiruruko kauri ta njira undumite Naikuru kuria Njoro na nie ndienda gukwira ati njiko ikuhona no ngakua atungatiri eri na ndina ndereva waruta 10,000 ona maguta ni makikite ni Njoro ni gwitu mago na Ikuru koguo ri harabidi no nginya coka 10,000 ri wekira maguta ri harabidi riu ndungata ici ri urute bia urihe ndereva ndungata ici amenye kiria ciko moe tuma kuhoya i tumo tungata i andu aya yo metire ndimatigithirie maundu mao ndameta ugucoka muhuko umethere mundu 5,000 na no uri tondu ni gitio na ni gitio kinene mekire gwita mutungatiri atige maundu make atige ciana ciake gutware mukahoe ri ni gitio kinene muno no menye rube uri agigwitani aramenya ni ukirirwo maguta ngari ukarihirwo ndereva ono ri mwena ake akioya atiriri wikire maguta 10,000 ri ukinegeretwo 100,000 ni kuria ndanacoka muhuko uguo ri uguo mirigo ya andu ri ni kuingi no kugutikire na thina ngai no ari kuithia mundu murigo niguo wa Reverend Maina thina umwe ona gikuithia mundu murigo igwa ajira uka America ndakwira kana njire kana kauga gukaire tugetagwo musori ndenda goke guku niguo kigoke gathomere ku oye oje murigo niguo kana gathi konde wira na rito ngai no na mathina ma miaka mingi ngai no manine na muthenya umwe na nikyo ndaigire ngai nderire ngai ndukana reke ngakorokera undu kana ngakurakaria niguo nawe ngai undirikanaga ndenda turikie na hena raini ndenda tuthome hau okay iriko raini yake tuma raini ya riri kindo ya gatano niguthomete ya kana ya gatano Negutuma uhoro waku wa guikarira giti giaku kia unene iwe Suleimani uri arero githamakagira Israeli uture urumite wega tene na tene tungatucu waku uture urumite tene na tene kihiko giaku kirume tene na tene ni gwakira ngai niguo biacara yaku irume tene na tene ria gatandatu o ta uria nderire thoguo Daudi ngiuga atiri we ndukaga mundu wa guikarira giti kia unene gia Israeli onari no riri mungi kagaruruka mutige kunumirira inyuene kana ciana cianyu na mwage kumenyerera maathani makwa ona irira cia watho wakwa wa kurumirirwo iria ndamwathire no muthie mugatungatire ngai ingi
mucinamirire mugicihoyaga mucicihoyaga ri ni ngari ndura Israeli bururi wa uyu ndimahete ona yo nyumba ino nyamurite ngamitheria niguo etanio na ritwa riakwa ndimite ndige gucoka kumiona ona Israeli moinagwo thimo na manyamarurwo ni nduriri cio wona nagererio uria niwe ugaga eka crusade Uhuru Park sei huragai na manyararwo ni nduriri cio ni munyararwo ni nduriri na nikio rakora atungatiri tuhuriro muno thoma ndendo thikinyaraini ya kenda na manyararwo ni nduriri ciothe na riri ona haria nyumba ino ndaya na iguru muno ri ona ri onu gwithaka muhituki o wothe uria ukahitukira hakuhi nayo ni kumakaka maka na uigi atiri he nao andu morie atiri he niki gitumite Jehova eke bururi uyu ona nyumba ino maundu ta maya bururi ona nyumba ino koguo haria wehera condition ine ya Ngai utumaga kinya bururi uri ugie thina okay koguo na muthamaki kweherera laini ine ya Ngai na atongoria ari angi nikio Ngai ehereire bururi ni ngatuma mungikehera ri ni ngehera na mwaje kuno thimo muonanagererio mugagererio muconorithagio tondu ni mwehereire na mukiriganirwo atiriri nini ndatumire mutuike athamaki nini ndatumire wito reverend nini ndatumire wito prophet kugu ni uragibatara atiriri Simon onawe onotare mutungatiri no kire ndungata niguo ni ufatie kumenyerera umwe wikaga haha niguo nigetha ndukanonanirio muthenya umwe tweroragira kuoyo uye uyu no tweroragira uhoro wake kathiriria atia kaithiriria atia kai atuonanayo kinya mitandao-ini kinya mutumia ni mwatiganire uye kwa gutwika mwe niguo tuonage mwega niguo no tiwe wina thina ni kwehereria raini-ini ya Ngai nake Ngai agikweherera na bururi witu ni Ngai weherete agatukirira kuma uria munene kinya uria munini ni twehereire Ngai hau hangi hakauga atiriri kenda raini ya kenda na macokerio atiri ni undu ni matiganirie na Jehova Ngai wao uria warutire maithe mao bururi wa Misiri makigwatana na ngai ingi magicinamirira magicutungatira undu ucio niguo watumire Jehova amacokererie uru uyu wothe wariki akenda riu no igwa ati ni makoranagia niguo ati niki gwathire makerana andu aya ri mari Ngai niguo mendetwo ni Ngai mainaga we Ngai ikuhunjia ni ndagikara kahungare mukinya ndumitwo ni mami ngare mone kuma hau niguo na riu niki agi magacokeria aya ngi makamera atiri niku tigana matiganire na Ngai wao Ngai uria matungatagĩra ri riu tiwe mendagia maguta magagana andu maraigata ndaimono ndakwira maguta no matiendagio mendagia mai na ihato nikio Ngai amatiganirie kugu haha ri twina thina munene na ni turi ugwatini ninge munene muno niguo akikuru mathina maria turaria ni gukorwo ni twaimire laini-ini ya Ngai ni tukiagirirwo tucoke na twacoka laini-ini ya Ngai ri mwathani ni ari tuhanda niguo na Ngai ndarireka andu moranie na kuwa atiriri hari kiekire niguo wathirio gwe niki na mundu atunyire bia agithitangwa akiri hindi raimire njera niguo tumanyire andu makiurania no maracokaniria hindi undu ngihota kwaria wi muhoi urathiaga na ngari yaku ukaingiraga matatu-ini ati ni aratahiro indo ciothe no kinya wiyurie ndatahiro niki ndaguraga ngari ndaho ndaguraga nyumba ndaho ngikua runi ri ni ndiai na hinya wa kuhota kuriha no riria wakuire runi ri ukiriganirwo ni uria wahoyaga utakuite tondu gikua runi no iga Ngai teithia ndakinya metikire tu mahitukirie karuni kau no riria wakoire uguo ukiguruka ugikia mbia icio muhuko noguo meciria macenjanirie niguo uremi mehia mothe magicoka mwena uria naguo wega wa Ngai naguo ukiehera niguo tondu riria wanyita kiria urenda ni uriganagirwo
uragikinyagira na njira ya mahoya na nikyo tunguritu kiria metirie na mahoya makiamukira meciria mao macenjirie tatha niguo magicenjia o rimwe nake Ngai akiehera kwenda kumiriria mundu mwingire kere mwira atiriri mathina mau urite maingiri no ndure ona nguhoyagira Simon niguo na turute wira munene muno na wone Ngai tatekaga kana wonage taitarahoya wega no kinya wi uri atiriri ni kuma ndaumire laini-ini cia Ngai niguo ndekire mundu ungi atia ndukone no watumire ngania atore ariraga no wafutithirie ngania no watumire kiko kia ngania githire na riu weri ni kurira urarira no rira watumaga githire ri ndigukena wakenaga onuke muthuri wa mundu ucio fiu vire gukena wakena na ndo wamenyaga ni guthukia urathukia no riu ri to ni agitigiro ri na mwi hamwe nake ri mwanjia kuhitania wacoka wanjia guka mahoya-ini wega Ngai ni ekweheria thina ucio na hena kiriro kirariro ni mundu uria wekire uguo tunde tuimire raini-ini ya Ngai rekei ari othe tumite raini-ini ya Ngai ni tucoke na twitikira gucoka Ngai witu hamwe na ithui na ndari turekereria tondu ni atwendete aiga mwetikira kunjigua ndeikaraga hamwe na ithui amen mwanja kira kigongona ndikaga kigongona-ini kiu ndimugirie maithori ndimuhonie mirimu ndimwambararie kiugo kiu nie no kingigutiga nakio ati Ngai hamwe na ithui na ni akwendete tia gukua ngoro we urwarite mirimu yothe mathina mothe macira mothe mweri 27 ni ugoka tondu ungithi uthome hau hangi uikuruka hau hangi no ti guthoma ri yugaga atiriri nake Daudi arikia maundu macio mothe ri makiruta igongona ria gukenia Ngai ria ndegwa citatarikaga ni uria andu mari aingi koguo ni macokire makirutira Ngai igongona ni undu wa undu ucio makira Ngai riu Ngai gituhande gituririkane na kio ndaiga muthenya ucio ri igongona riria ugateithio ni Ngai ungiuka kwariria Ngai waku nario ri ni ukarikua no karikua no rio guteithio ni Ngai tondu no igwa marutire magongona matatarikaga mandegwa maburi ungithio thome horo ucio ni ukuigwa ni haria wi muraihu makiruta magongona maindo nyingi magongona ma mahaki ma njino maki maguthathaia Ngai magucokeria Ngai ngatho magongona kinya maciana ciao ihiko ciao biashara ciao o mundu akiruta igongona koguo na ithuiri mweri 27 wiharirie na igongona ria riothe ungiiguithika uterito ni mundu ati igongona ri niro ngarugamia kwa Ngai ani mukona hotani wa Ngai njuge Ngai amurathime na mwike maundu mega namba ya thimu ni 0723006332 0723006332 Ngai amurathime na mwike wega na ibuku riu Ngai aheire ri ni ahe uguri munene muno eno ibuku riu nie ndi ndari thoma na ri no horo munene muno riu heiro na mugambo niguo okay wow that's good haria ngomeiro heiro ibuku riu okay thank you muno prophet asante na undu uria ngurikiririe niguo tondi kwaria muno no kwira andu muririkane tu tariki icio mark that date 27th of September twatigia o kindu tuge twatigia mweri tomwe niguo muthenya uria munene muno wa kuhingura kigongona kiu na mugetikira mugagioka ithuo inyuothe ukana murata tumarata aku na nigetha tuone uria Ngai agatwikira na ndina ma ati muthenya ucio ni kuri andu magathi makiugaga ni monete Ngai so Ngai amurathime muno ni undu wa kunyitanira na ithuĩ na mugie na ihinda riega nitumwendete muno asanteni sana.